ya bitika iharo-ini kuma guku kiharo kiria wendete gitego Inoro Rushine Stadium kiharo kikorwo kihurite nginya guti kurihio nyothe ukai tuingire mathako mothe guku bururi-ini na nja wa bururi we timu iro supportaga timu iria wendete ya hanyu gicagi micambikire na ngwiraga wakorwo he timu ya hau gicagi-ini ri menya nginya hindi mathi kiharo ni mabataraga gia kuria ni bataraga tumai ona ngiona mbeca uhote kumagurira ka uniform kana mongerere fair magithie handu iyo niyo njira nyene mugete go support mugukura kwa mathako kuria mashinani nigetha taru to muthi gukurega ni gukorwo gwiko nginya draw ya World Cup tukaigwa ati Harambee Stars ni ya kinya World Cup iri gakorwo World Cup ire ciukite to World Cup ingigakorwo Morocco na Spain na Portugal iyo gigakorwo Saudi Arabia kutiko kuraihu tungithie tungeja gwibanga kahinda ka miaka mingi iteri yukite nyito njorogo wagithiji guku thini wa studio maana ndiye makijita team manager no twina super lady na twina mchezaji wa kulipwa ogwitwo Ngaruia rukoguo we itarana na ithwe ndeka ici ciothe ciukite kindu 40 na kindu guo tukumenyithira kuhana guku bururi-ini na nja bururi ke mathako na namba itu SMS ni 22488 no githi haria YouTube channel itu ya Inoro TV twi hau live. Super lady, good morning. Good morning. Kuhana atia mutina kauru kuma ririgana niguo ni menyereirwo na nikyo ndi haha na mutina he memo muthe mwena t-shirt ya national team we ni wota thomaga email ongirora rundown ni ukuona thimu ikuhana ni mutina he memo Ngaruia niki ndona he memo yes no riu no email uko enda niguikara ngiraga email niguikara ugithoma thomaga niguo no kwenda kwambia no tuambie ndio hindi wengi wanjitire mchezaji wa kulipwa ngigwa thimu ciambia kuhurwo na message mchezaji wa kulipwa karibu regio wiki ikoretwo njega biũ mathako-ini kira kindu maundu ni makoretwo mega biũ ona korwo ira anyway ukirora mubira urathakirwo hoya Manchester United magithaka na timu gitwo West Ham tutikwaria wacio ngana no tukiariria uhoro wa ndoku haha ndukari iyo Chelsea mekuga kama magithaka na Leeds Chelsea magithaka na Leeds kana Liverpool magithaka na Sunderland ni hakwa ndonete no mahurwo Liverpool kwanza ndona Liverpool na Sunderland ni sawa aketwabe tutige ndona ukirwo kika kwa kuri kurire kuonge ni kuhia kurahe na wiki akwira hana gatia wiki akwira ri njega na ni uraririkana hena last Sunday mashabiki aingi a Manchester ni torogeretie muno kurugama na the Blues kuria magithaka na Arsenal riu twakimarekia wiki day Ragio ni rekora ikarire. Ndio kwa mashabiki ma Chelsea mama kitata metha. Maguri thatu nicio tuguciaria thutha-ini. Nicio tugucie time. Tutakira atiri mundu gutwa mugure na ni wega muno muthi wina mugeni. Ndina mugeni ndina minister wa maundu megi mathako na mbeu njithi no horo wa ukinyaniria kana communication kura county-ini ya Kiambu waziri Osman Koral akirio harakati-ini cia gukorwo gikinya mwena uyu wa Maalim Juma anigetha tuko tukinyitanira nake atwire maundu maria mareka thini wa county ya Kiambu mifango ire mari nayo in terms of uhoro wa ukuria infrastructure iharo kuhana atia na kure iharo icio ira access katia tuvarafara tutete iharo icio ihana atia no horo wa ukuria tarada maranyitanira atia na FKF branch ya county ya Kiambu na stakeholders kana anyitite miari ogithe makiri thini wa county ya Kiambu ona ginyojoria na igithia maranyitanira atia gutigirira mathako ni makura na tarada ni cionekana na ni ciarimirwo nigetha kugacirithia rucio rwa ciana icio nwe tuko tukianiria nake mathaini maitu ma dereti haya rureke tuingire kira tuhaririria mwirori munyamure timu itu ya Nyanake cia miaka 17 ni mwandi ndatigirire ndege mwanjira ikuria bururi-ini wa Ethiopia nditika cia Sekafa AFCON qualifiers ni mukithira ati ni manjia wega anga ni mahotao anga ni mahoto mararikiria atia rekora thire wega ni mambirie wega makirutaniria biũ no ni hakinyire handu haria semi final iria ati waga kuhotana ni wainuka na makihotwo mahotwo ni Ethiopia mahotwo ni mathakana na Tanzania ni mari na kanya kangi kamwe gaguthaka na Ethiopia nigetha mahotane makorwo namba 3 taru timu 3 nicio cigugithie riu aya niho turagikorire maundu marathuka turagihurwo bao 3 kwa gibugu na hau niho turainukire ni Ethiopia ruko guthio tugothie AFCON yo ya Nyanake cia miaka ciothe wa kuromeka ndio tugothie Uganda Ethiopia na Tanzania acio nio magu qualify guthie what went wrong mundu gwitwo mugure
riu ri na ru horo cio ginya ni utumurite ndereti ingi njeru irarehe hamwe kiama kia kuramata mathako mathukuru ni ma thekondarĩ KCSA makiuga riu marenda uhoro wa mbeu njithi aya to nio makoragwo makideal nao kana nio makoragwo makimonora marathaka tondu timu ciothe toga ni cia under 17 the way miaka 17 the way miaka 18 na makire ginya aingĩ the wa miaka 20 othe ni marakorwo makiuma thini wa mathukuru riu mari kihoya kuri FKF na kumoria na kumatea muno makamera mareke makorwo nio maramatha na makanyavara na makahariria anake acio guthi ngucanio icio ciana cia gukorwo magitungatira timu cia bururi tondu marauga riu ungirira under 17 iranyavaragwo ni mundu gwitwo William Muluya na John Okidi wa Shabana yani ukarora ni andu matare na no menyeru fiu gukorwo makidili na ciana kiwango kiu ona kumamenya kana kumataukwo wega uyu akoretwo agithaka atia aumite kwarorete nako no arimu aya na KCSA uria makoretwo na mere na kuma form 1 kuigira form 4 na mundu akarikia form 4 na agathakira thukuru wa oruta mathukuru ta kina St Anthony akina Kakamega na kurego guthaka timu mufira wa maguru na njira igwete othe mena umenyeru wa gukorwo makihando ciana icio koguo marahoya FKF kumarekereria ukorwo nio maritungataga atimu ciothe cia gibururi thini wa federation ya FKF tondu arora KVF maundu macio ni marathie na mbere KCSA ni rehokerwo gukorwo getha timu na gucagura na kumenya na gucinya fara rondu mwe ona athletics ni marekaga ni marutithanagia wira muno na ciana kiama giki kia arutani akira kirumbuanagia na mathako thini wa secondary koguo ngona tariho ya riega tondu oria ukudiru na aria umenyeranite nao kana ugutwarithania na urutithania wira na andu kuria mumenyeranite ri the more the result kana rukira kingidakaria na thengio ni undu wa point yo wagweta muno ya no agirie kumanage ni ruhonge rwa mathako ma secondary schools kana ni ruhonge rwa FKF rwa hi party ya mbeu njithi kiuria kiria kirito gutungiro ino ni future itu ya mufira wa maguru ndikana miaka iri roka ni tuko tugithaka wa Africa Cup of Nations guku Nairobi ni mundu gakirugwa kayuria atiriri future itu iha ni ndu wa ringi AFCON ya 2019 ya 2029 ongirora undu ngiri mahitia maria twikaga ni gutengera hindi ria kuratuka timu ino ngirora hindi ira formula the last minute riu ni kurari na wendekithia ati timu ino igafomagwo tene tigo form hindi ria turathi kuri ngucanio cirathi kwambia niguo turoka riu tengerai guku nengerai uyu tugathondeka timu hindi iyo undu ungi kiama giki kia ungumania niguo ndaigwa andu makiuga ungumania mubira-ini ni muingi muno ati ugakora ati nigetha uthakire timu ino ya Harambee Star no nginya ukorwo wi ng'ania na ng'ania haria thiini ungirora ya twikaga wega ihenya-ini ni kukunereria ati twina uhoti wa gwika wega mathako-ini tondu ihenya atire ungumania ungirehe ihenya ni ihenya ria kuri gutengeria ndwiragwo no nginya ukorwo wi mwari kana murio wa fulani uria maundu ta macio tuonaga magithii na mbere thiini wa FKF ni ukwirwo no nginya fulani akorwo thiini wa timu iyo kana ni arathakite kana ndathakite na makiria aria me thiini wa itaro cia ruraya ukona ukaheo watho no nginya mundu ucio akorwo agithaka so undu ucio gakirituhia maundu thiini wa micagurire ginya ya team thiini wa ruhongerwo kana federation ya FKF handu tuthi ngucanio cia Premier League ya bururi wa Kenya na hindi yo ngene wanjirire ngucanio gatete ka Gor Mahia na AFC Leopards ni atiritio mukijira giaturio ni ndu wa wagi wa kiharo na mukijira ni menyeke gathako mweri mugwanja ni mweri mugwanja wa December ni muthenya wa Sunday no tombe turore hi murugamo wa kana tombe tuone imwe cia ngucanio ri guthako nigetha tuka twariririo horo cio wa AFC Leopards ni ya kurari na ngucanio imwe Mathare marathakaga nao Mathare marathakaga na Nairobi na marahota 1-0 Nairobi United Nai Boys ana nitukuriganirwo kugweta Nai Boys ni mari na ngucanio yao ya na AS Maniema ya DRC Sadi Kasarani na ni makorwo ningi makiguthwo oro ringi na mbawe imwe gwa gibugu ngucanio yao ya makundi ya Confederation mifira yere ya ikundi ru ni ahote maundu ni Wydad ni ahote ru ni AS Maniema na ni magathaka na Azam January tariki Tanzania January 25 na magakire magaikorwo mari uku Kasarani at least reu diwe no turakimedithiria gikundi ni kirituhire no no ino ni stage zero experience niyo ni ritaria mbere marami matha akoguo no to expect maumirira makiri ngurani no tsoka tuyuria tiriri riu haya muthenya wira ni gukurani maraki hwai maraki guthu ni andu megutwo Mathare bawe imwe gwa gibugu ira was it a shocker for you uria tura expected ni makire na exposure na ukorwo methini wa Kafri ni turona ta me ukorwo tura expect makorwo makirehe
kiundu kiu thini wa ligi na ligi tuna makika wega makiria riu either matigicokete ligi ne view kana no haria tugaga muthako uthakagwo muhindaka icio na mpira udunda ani ukoraga ni mutire chance ya nyunyothe na muthenya ucio mwatuka muri andu agukiathibiwa na mwakiguthwo na kamwe karuo agukora tene mote point ciothe ithatu no gwiciria we have ni tuku expect makoro magikondu tofauti thini wa ligi ya KPL makihuthira umenyeru wao wa thini wa ligi wa tukara he Nairobi United ni ndo ariri timu no niri gakota ginya Esperance ya bũrũri wa Tunisia ni ina experience ya guthaka na timu ta Wydad Casablanca timu ndito muno nago ni ahotirwo ri but experience yo ndĩramateithia ligi ni mundu gwitonga ngirora ninge challenge ĩrĩa ungiona maybe no makoro magiuga menayo ni uria marathaka ngucanio ingĩ tofauti ukithaka ngucanio ingĩ ri kwina kuria ukoragwo ukiremererwo hanini riu tarigi effort yao ninge mekirite kuria kafu-ini makariganirwo guku ligi-ini kana uhoro na injuries entororo na timu ya Arsenal uria athaka EPL na kinaki Premier League athaka UEFA wakora ni kwambi kuremerwo injuries ke guku kiria-ini riu no kore uria mena ngucanio nyingi igakorwo na challenges handu hangi ha ni twambe tukirore ngucanio riguthakwo umuthi kwina ngucanio guthakwo gatagati ka Ulinzi na Tusker ngucanio imwe Ulinzi na Tusker Tusker ri tukirora thini wa murugamuri Tusker mena namba 6 wanajeshi mena namba 9 na riona Tusker makiri mucii no dimanegre home advantage makoro magitoria the last match marathakire Tusker mahotire Mara Sugar 1-0 na Ulinzi ngucanio ya mwisho marathire draw na Bandari 1-1 koguo Tusker mena upper hand ya gukorwo makigeria guthaitira point 3 itikaume kwao me mucii umuthi kuligana na nie garuya ni ngwegera Tusker ona titondo wa mundu ungi kando wa Lango eke Tusker kide nigetha agicoka ri acoke akenete Lango no maheaga kiria no mahoto Shabana rucio magetha kana Bidco United ganegera Shabana iko mucii mucii ma fans na kiri Shabana ni gakorwo na chances na Shabana ni gakorwo ta Kenya Police last weekend kogo ni matire tioru no na wana mafuto na ore no magiginyane makoro makimatha point ona marigithi haya KCB na Sofapaka KCB Sofapaka hiyo ni tough one ni rucio rucio kana ni Sunday hiyo ni rucio ni Sharks ni Kariobangi na Police Kariobangi Sharks magithaka na Police maruma gukoro mahuritwo no ni mahuru ni Shabana Shabana Kariobangi Sharks nao makiuma draw na Muranga Seal ya 0-0 ya 0 makiremo gufunga na bao akoguo Police no mokwe kwirihiria magithaka na Sharks na Sharks of course ni marakorwo makigeria muno gwetha ona ari point koguo ni ngucanio igithie either way kana draw. Now the big one Mashemeji derby FC Leopards na Gor Mahia the wa Sunday mpira ndio the match of the weekend mpira udunda noni hatire kwareria maundu maingi Gor Mahia kichwa Gor Mahia koretwo igika wega Leopards ni ona thaici matire maremenya ligi ni ya Gor Mahia ne rabire kurigwo bao ithatũ inya kwanja ni magiria thaki nja riu thaici ni ndio wa Mashemeji ni maramenya riu ni kiunio meharagiria bao ile inyari nicio maroka gucigira tandu mahurirwo tandu wa Mashemeji riu ya Mashemeji ni moka ndoka cemania Gor Mahia ndona ore namba imwe na ndikwete ni cindite ngucanio 3 ikadraw imwe na ikahurwo ngucanio 2 riu timu ikoretwo gikauru no tandu tuga mpira udunda ri no udunde kwi Mashemeji dabe ona wana na mibira ya dabe ni koragwo na mathina maingi muno tukora dabe ndi na thiure andu mareciragiria na no Gor Mahia ginya ungirora season ino ikianjia ni iraguria athaki ahinya muno yani ukakora athaki ayo Taruki Boage mamurutire Tusker itugo na coka no alika mena Silio Tieno na gwiciria Sylvester Owino Sylvester Owino mastama igi maria macangarire higo ya Chan wakurio ni makurio makirekeria thama cia ofrori kirafu-ini kia Gor Mahia ona thegia ona gukorwo magite muthaki ta Alphonse furori-ini wa Tunisia kana kumagara guthi furori-ini guthaka furori-ini wa Tunisia mari ona high chance ukirora Leopards maroka ngucanio ya muthia ira meriga
mahurite draw ya bao imwe kumwe na Kariobangi Sharks. So no tugaga dabi no gucanio githie anyway. De korogo ikiditamaino muno na haria umite kana gucanio ciaku iria wirigite. To ni urona nginya kuria Ngeretha gwakora dabi timu nginya cirorete relegation kana cire relegation ni roka ne kahura timu cikire nginya top 4. So ne dabi igithie either way, but not to nani ngala muwe na haki umpe. Gor Mahia ni koroto ikawega. Gor Mahia yatagwa kwa muthenya ucio. Yes. Hade tuthie gucanio cia NSL. Ligi NSL Jona ni koroto kimirumirira na werathie atia. For the first time, Bati. No gia tumere ni kifera ni mahuria kifera one day. Yes. It was good, but still there are some things to agirwo guko tugicenjia. Tado I think ni mararuzie gucanio ra thakaga neira. Iyo. Wena gucanio mararuzile. FC Talanta. Magithaka na Talanta. Kuko ni ramaanisha ona mwashide no emwe hari na kaundu tutari tureka wega. Ona mashidire 1-0. Kumaanisha ati ni gucanio. Mugure je hado rake na to no ko takibera Black Stars kaundu kahuthu. Kibera ni mufira Kibera ni hori. No ekionete Gagabute. Todo ni yake ikihurwo ni Kabati igicoka ira ni rari kuria Moi Stadium Embu irakionio ni Gagabute ni andu megwitwo 3KFC iraikanirio ni gutafu endeleza marakihugutho ni gina bao igire kwa gifugu ni anake amundu gwitwo Francis Chege Mario no kari wao ni marakora wakari wenzao makamaonia uria gugithiaga tucoke cia Kabati Kabati ni maregistre win imwe na macoka marakihurwo ni FC Talanta mundu gwitwo Arnold Irungu ni assistant coach wa Kabati kwa hinda riri na no nyere tuthikirie mierio yake tondu arauga maundu mamwe mara tukoretwo tu confirm haha uhoro wa level ya experience thini wa ligi ya National Super League ukirigithana na ligi ya Division 1 na mieke tondu ndicio the one erorera gucanio cia Kabati aria tuthia Thika Stadium ni toy makorogo magicreate chances nyingi na ni ukorogo mahete ginya ona bet no maigirire no wakinya ni go convert miekeo niho makorogo magitera mieke kana matire na thaki akurikiria kana go convert bao icio kana miekeo gucitua bao handu hatuki tuyugire ithui mundu gwetwo coach Arnold Irungu muteithiriria wa coach interim wa hinda riri ni oraririe thutha wa gucanio yao na FC Talanta akuria rwaraka muthi wa gatatu ga kiumia giki create chances but not fail capitalize kiona tume create numerical chances but kuzi convert ziwe bound inakuwa noma tunawakia consistency. If you see game last tuliwin hapo home, so hapa tulikuwa tunakamia maximum or draw, but consistency bado ijaingia hapo vile inafaa. Mavijana wana concentration lapses ndio zinatucost. Tumeconcede about dakika 27 first goal, second goal imekam dakika 88. Kiangalia ni concentration, ilikuwa transition, tumefail ku convert chance yetu pale hivyo 1v1 ikaenda ikamalizia huko. Ucio ni munini wa coach Irungu na noigwa ni arahota go pinpoint haria mahitia maroka tondu noguo mabire bakihotwo 1-0 ni Fortune Sacco makihota Kibera macoka maraguthwo 2-0. Imagine. Nona mifire tatire mathakite noigwa kiuga ati kire kiraga ni concentration ndeka ini cia mwisho na consistency twabiko turikiririo guo na yani twahurithia ngie no tugathi turikitie nayo kaundu kau niko koraga thini wa thaki akirafu kia Kabati na tugwitanya ni megucokanirira baraginyo akina Fansugu mamenye ni atia tugugika thutha uyu nigetha mugure nguhe kanya kega mwaria na minister wa maundu magie mbeu njithi na mathako kure county ya Kiambu ugitwo Osman Korar kutombe tukurekererie tukuhe ndagika cigana ona tugicokerie tukurora maundu megie horo wa riri wa nginya mashinani weekends ikoda mashinani tukurora gucanio cia Premier League igoko githakwa weekend ino na no tukuhutia nginya draw ya World Cup ire ukorwo giko muthenya wa muthi gwicira tugutigire kanya mwirore itwa gutiga muna mundu gwitwo mugure wa kariro nigetha maranirie na minister wa mbeu njithi na mathako kure county ya Kiambu etagwo Osman Korar maririe maundu megie horo wa ukuria mathako kure mashinani ni arari na CCM wa
Nyandarua ni arehe Kiambu riu atiga ukanginya hau ri turehe andu acio atongoria acio akuria macinani nigetha tumenye niki kirekika kuria county ini citu turacokereria thutha kaida gatari kuraya. Ulisi aje vile uliambiwa tumie. Nilisikia furaha. Ushauri nilishiriki na nikashinda na view sasa. Unapanga ushapanga mikakati yako vile utatumia hii hela ama bado kutoka nipigiwe? Sijapanga, lakini nikiipata ndio nitapanga. That is your check, kata si ujipange ushinde na view sasa. Unaweza ambia nini watu wa Kiambu? Watu wa Kiambu wakishiriki na view sasa wanaweza pata pesa. The stigma, remember that when your customer is approaching you, they are first of all skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis, you make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wewe okago kuria gotare okagira nariria wetu kuria korito kagothia watwekete kihonia thina witu tanoneka gogetura ngwiri rigagirira inyatiare aku nirigataga wagi no amukira rwimbo ruru rwakwa Monyamarori rutuike skiza tune thiini wa thimu yaku ihinya *860 411 hash na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe. Mwegari urire wa maundu kiumia giki unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia maria mahanikite marahanika na makahanika maria marakuhutia we andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini ndereti cia ukuria uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Ni twacokereria na ni ngatho riu tuko tukigeithini wa ndereti na itu muthenya wa umuthi etukirunga kana tukimurika kaunti ya Kiambu urere garika kimathako uhoro wa infrastructure kana iharo na waki wacio na uhoro wa ukuria ginya wa taranda. Ndire wiki studio cia Inoro TV ndina minister wa maundu megi mbeu njithi uhoro wa mathako na uhoro wa kinyaniria thini wa kaunti no ya Kiambu Osman Koral ari hamwe na ithu thini wa studio. Karibu sana waziri. Thank you very much. Uhoro waku niko ya few. Yes. Ndakina tondu ndaigwa ni tugukorwo tugitwarana wega kiruga. Yes. Tutaelewana zaidi. Kabisa. Karibu sana kwenye studio. Thank you very much. No kirimweterere muno na njira nene ni aikari na endia mathako kuma kaunti-ini ya Kiambu. Yes. Na makire na ciuria kiondorita iria magitumite nigetha tukorwo tukiambiriria nacio nigetha ukorwo ukimanengira macokio mao maria magietereire. No gukire na ingi bado makiugite kazi nzuri munafanya Kiambu. Akogo tobe tukunengere mahua macio ndio akorwo mukirutite wira mwega thini wa kaunti ya Kiambu. Hatari kuria marigu Kiambu ikarite atia kimathako uhoro wa iharo na uhoro wa ukuria wa taranda. Okay, thank you very much Mogore.
Kiambu ni kuikarite wega fiu maundu ma mithako na iharo. As we are speaking, thaici ni ta thirikari ya county ni turaka kiharo nyanya, 8 of them. Na the two big flagship ni Athika na Kanjiru. Icio ni turatumira big amount of money. Na Athika ni kwambia betie ni kurekerera kurekea thaici. Ya Kanjiru, it's almost 60-50% basis from the contractors statement. Na ku turathondeka FIFA standard na turogera other sporting activity ta andu a gutengera, basketball, volleyball na swimming. Hiyo niyo ta thaici Thika Stadium tureka na ginya ku make the environment ihane good. No, you know thaici wathie Thika Stadium you kuona kwena two shanties around the stadiums andu mararuta wira hau andu a biashara nini. Eu governor atwirire ni wega tu corona a holistic approach ya ku make Thika a smart city. Na tukawa mfango huu tonire Thika Stadium the wall it is not helping. We do a very big wall eno egotaithia andu hauja marute biashara. Thaici ni twakite close to 600 stalls na ni kurekerera kurekia na tugoikora within this financial year. Na thini wa Thika Stadium ni twakite swimming pool ya half Olympic standard na ni kurekerera kurekia in the next few months. Ni twokora tukihigura stadium yo ni turekete kuhaka the basketball court. Na riu bohol ni to jete riu kindu gia tigara ni phase 2 na phase 2 ni tugokorwo tukirora maundu ma the landscaping na the spectator stands na maundu ma changing room. Kanjiru ni tureka a ground from the bottom. Kanjiru imwe noriku Gitaru mwana wa Kabete. It's a 250 million stadium. Ni twabetie and it is a stadium that is a virgin that agutire kidoko ni kirofio. Ni thaici two spectator stand ni athira. Now modo ma thaici contractor araika ni leveling of the ground and dumping. Na so far he has done close to over 5,000 trucks and kwa in 3 months time God willing ni tokia ya maundu ma ugo togo higura Kanjiru Stadium ni gukoro na basketball court, volleyball court na long tennis. It will be one of the stadiums that we are doing in a long tennis. Hiyo igi ni Thigio mwena wa Limuru municipality the award kiharo kio ni twarikia na Sunday no inshallah tugokorwo tukihigura na governor yoko kihigura ahe andu a Kiambu matumeragire na igo phase 1 yathira phase 2 niyo tuko process ya kwambia tugo aka maundu ma spectator stands to deli na spectator kama fans no ni twakite maundu ma the pitch twekete astroturf good drainage todo kiharo ni drainage ni twekete good drainage and also ni twalan todo Kiambu idwe ni twakete 3 grounds cia carpet that was Roiro Ekabura na Kagwe na icio ciothe stikarire muno ni todo wa drainage. Thaici ino ya Thigio we made sure that ni tugokorwo ni na good drainage so that now digetho kie carpet and also way of controlling use of the pitch. So icio ni tureka thaici Kiambu icio ingi ni ici kiharo nini ta ya Kagwe tureketie we removed the carpet twarutire carpet twaika and then we planted the grass and also we did a changing room and fence. So iyo ni tureketie na January ntugo kuhigura iyo ingi ni ya BTL ni to fencete igini ya Githunguri. We have done a concrete perimeter wall and the phase 2 will be starting as from this any time from now because the procurement is almost complete. Togokoro tuke do the leveling of the ground, basketball court, a running track for the athletics. Those are the many things that we are doing ta county ya Kiambu department ya sport ukigora na governor witu Mani Mama Tagi. Na kuregi makiandikite magakiwa magaicoke ginya ngatho ni wira ucio makirutite tondu mamwe ni mawira maria marakioneka ground mashabiki na eroreri ni marona mamwe maundu maria maragithie na mbere no gwina kumwe kurio na andu kundu maragiteta ta kiharo kia Ruiru ariria aikari mwena wa Ruiru na makiria mashabiki ya kirabu kia Ruiru Hot Stars aria mathakaga
a FKF Division 1 aria marahuthira kiharo kiu ta kiao kia muci makabidwo mathamire handu hangi fulani ni undu wa station ya kiharo kia Ruiru murabanga tena Ruiru it is in the process process ine ni twekete the BQs na process yo their procurement is ready allocation twena budget ine no kido yatigara ni kuhe contractor na very soon tukihe contractor abiwera ku make Ruiru ekoro standard jega na we will only not do the carpet but also we are going to work on the drainage maudoma drainage also the spectator stand tada Ruiru ekoro ni ground better than it was before so Ruiru it is in the process na matika make very soon nitukuweka so we have everything ready in terms of the budgeting the procurement process maudoma ready Adoriru ni murake igwira matuko maria muragitarirwo tu maroiro tukaguthuka kura mwena wa Gatundu na ko marauga matire na goal post thini wa kiaro gia Gatundu yo ni ya Gatundu ni Gatundu stadium itigo todo Gatundu tena kiharo igire twena etago Karatu yo ambao is being done by the Sports Kenya and it's already done it ma hand over to county yo igene Gatundu stadium there was a time that there was construction that was going around the stadium within the sub-county offices. No go visit ko waliana team dhakaga ko menye ina nileko and we are going to sort if it is a goalpost that's a small thing but you're going to do kutoweka uo ni muko mukimataithia muno ni mukumateithia muno makiria nikimwe kiharo kihuthairwo ni timu ya Muthiga magithaka thini wa ligi ya Division 2 akahinda-ini gaka kaundu kangigida kumenya Kiambu ni mwe ya county ire irutite timu nyingi muno makiria ithaka thini wa ligi ya regional ya Central Regional League makiria ma irafu 8 gucira cirejagira 80 ni undu ci group kuma A ginya E F something ni muranyitanira na ruhonge rwa FKF branch ya Kiambu guteithiriria timu ci tondu gatagati wacio itigiaga cikire na mathina ni turutaga wera hamwe na FKF office jeroi yaigire last year ni tukoretwo na mufango oguo tukuruta wira nao na even in the 2 years that we have been there with the previous FKF no turutite wira ni tuthometie ando a coach CAFD na tukamahe certificate training ya 2 weeks to amarehera no also ni twarutite wira hamwe na FKF tugethomethia ando referee training 1 week training and atwa muhe ginya equipments cia uniform referees also detwe ni kido gege turaika na FKF riu thaisi ugo twarite na chairman na NEC member ni Sunday ni tugokoro tuke mahe sponsorship ya affiliation and also sponsoring the league no ado kuna team mari hete affiliation na kwena are matire hete matire marahota kuna we are having a conversation ogo to mataithia also sponsoring the league no league team ya thaka games that na at the end of the season matirona kedo so as a county tureda goka hau kuma sponsor county league at least mone kedo na Sunday ndoko to mahe ne twaranite now to mahe the affiliation fee and sponsoring the league yes na ndamya ni megucokia ngatho muno makiria na ndona mundu nanyandikira akanjira atiriri etagwo Sogo Mwaniki kuma mwena wa Karatina ni kurukiria turarikiria ngwiciria ici ciuri imwe ni mugucokia kugerera ginya mitambo-ini Karatina United methini wa ligi iriko no ni arauria horo wa request ya vijana wa Karatina United Kagwe Stadium tugaira higurwo by next year January kogo shake ni cia shokio mundu gwetwo Fansugu agafati youth magacokia ngatho ni kumetikira na kumahekanya ga kuhuthira Thika Stadium ona maria kuma mwena uria wa gafati makahuthira ta home ground yao ni pongezi kwa kukurinywe county government ya kundu gwetwo Kiambu Sami coaches FKF Kiambu akiuga muitaga makunanagia mchapa kazi na ni muthite na mbere kunyitana na kuruta wira mwega so na ni undu wa mahinda mundu gwetwo Osman Awaziri titikiria ngagwetha ringi thini wa Inoro radio tukuona kahinda kada dukutwarire maundu ma mathako thini wa county ya Kiambu ni undu wa mahinda ha kukundera no ni wira mwega murakiruta na pongezi na kiumia uruga mugakorwo mwena wa tugokorwo mwena wa Limuru Day Award thigio tugokorwo twina finals ya governor na tukiungara stadium ya thigio na tugokorwo tukihe andu a FKF na teams ya
ndia na Limuru tuko mahaya mafira na uniform tuko tukeka Sunday. Asante. Na twenda andu othe moke nginya wewe tuko kweka ugeni kuu. Asante sana. Negatho mwiroreri turacokeria thutha wa kaida gatari coho tuko tugitiriha atavarira ya bitika iharo-ini na mundu gwitwo Ngaruia na Njoroge wa Githiji. Asante. Ndio tunaingia. Nego kinya. Ismogizi. Mogizi. All eyes on us. Maida mode. Todi. Wawa. Yo que tengo una guerrilla de coñina vagadoní. Caire tu cairo gase que na chireta ya morana. Na veña ya motiarire mwanekita nyonerelia. Ni mwago wa mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cio tugakurehera aini utangitigithia na togo wika Friday no ni mwago utangitigithia. Nyitanira na nie Joy wa Macharia. Na nigeto DJ Mark George Msapere thini wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Nemo githi neto semanie. Nega muno ni ndwa guthina mbere gwikarana ithuĩ geithika muno mundu gwitwo Thomas Kimari Grato Mwajira ni uramenya mundu ucio gwitwo Osman wega muno ni tondu we hindira wari nginya maundu ni ma mubira muno ni mwakorirwo mwakuruhana nake na ni mundu mwega no kiga ni wonaga ni wathika by the way mutikaje kuga ni wakundu kungi haya mundu gwitwo Gregory Mucira randirikania ngucanio iria irathakirwo Kirigiti United irahotire Blue Liners na bao igire kwa mwisi ni ngucanio cia macinani mwiroreri kogwa aikorwo na timu yaku ya macinani thikiriria na ngoro wina ugatutumagira mira na baita SMS 22488 ukajira mathakagira kuria Ngegu Primary kiharo kia Ngegu Primary na makihota bao igire kwa imwe na go muthenya wa Sunday timu ino ya Kirigiti United igathaka na Ngegu FC goshanire gathakiro kiharo kia Ngegu Playground thaa 8 cia muthenya wa Sunday kuria mau Narok Super League ni ndatumirwo gushanire thakiro weekend ni ati na ndatumirwo ni mundu ugwitwo ndatumirwo gotana kijira rito ria kumuthuri tukajira atiriri Gen Z mahotire jua kali na bao igire kwa imwe Segutiet ikihota Kirima na bao igire kwa imwe Red Eagles ikihota Mutongoi na bao 3-2 na Farmers ikihota Young Boys na bao 4-0 na cio muthenya wa Sunday jua kali gathaka na Red Eagles Young Boys mathake na FC na mathake na Derby na Njoro Youth Dialogue Tournament semi-finals Tiger mathake na Maili 3 kuria Mau Primary na Barcelona mathake na Wakanda kuria kudetwa Mauche. No anyita icio ni nawe ihenya tuthie Kirinyaga University ri umuthi mena ngucanio haha Nairobi cia dart ni moko magithaka dart na Kirinyaga kwina ngucanio tofauti ni kuri Kirinyaga University aya ya karati na hakiri kwa guthia karati riu meguku mena kuna ngucanio cia thie na mbere Nairobi riu ngerithiria tu mundu mwetagwo Sheriff Moita kana Sheriff Derito akwa kihotana that is ni muthaki uyi muno guthima fio na ni njui ni agwika wega ni muhotani akuheo dola kiria 10,000 dola 10,000 dola 10,000 that's a million muhotani wa dad riu Moita ni arutwo ni tournament of out riu Kirinyaga University ni for different university riu Kirinyaga ri riu uria kwa kima represent netagwo Sheriff Derito Moita all the best nake mundu gwitwo murithi wa Muthiga FC aradirikania horo wa ligi ya sub county ya Gatundu weekend ino muthenya wa kiumia kiaroni kia Mudoro Sheld magathaka na Nebu coke turuge Red Arrows mathake na andu megutwo Kiga kiaroni gia Kahungu-ini iyo ni pool A pool B igire Muthiga magathaka na andu megutwo Sononiki andu megutwo Karato nao magathaka na andu megutwo Dynamos kiaroni gia Gikure Primary iyo ni Gatundu sub county tuigire thini wa Githunguri
Githunguri sub county cia FKF muthenya wa kiumia andu megutwo Kaba All Stars magakorwo magithaka na Genia Community kiaruni gia Kanyore Primary Kigumo Bakalonya FC mathake na Gewa Academy kihuririo thukuru ni wa kihuririo Primary na puru egi andu megwetwo Miguta Guardians magathaka na Restored All Stars thino wa kiaro gia thukuru wa muthigi wa Miguta na Lucky Stars mathake na Githima Galacticos thukuru ni wa thekondari wa Kamushege ndoyo nini ni undu wa mahinda icio ni cia mundu gutwo Njora Mburu kure mwena wa Rari akaunti-ini ya Kiambu niguo rira tuthie nja wa bururi kwina ngucanio irathakirwo gatagati-ini ka wiki cia Premier League ya kuria bururi-ini wa Ngeretha na ni wega tucihutie ni undu wa mashabiki ma Chelsea mara makoragwo haria YouTube mashabiki sugu ni akoragwo na mundu Tonio Nate ni hari Kikiwapu ni hari Thairo ni hari othe acio maiguaga mwarega kwaria horo wa Chelsea ketwarie Chelsea tumega tutiha Chelsea time ya kuigana Chelsea ni yathakire muthenya wa iyo na yathakaga na timu igwetwo Leeds United na makihotwo na by 3-1 Chelsea na 4.24 Chelsea ni hena kaundu marakoretwo nako ka athaki ndi ciothe gukorwo makirogota kadi ndune thini wa gucenio ciao kamutigo kau ni kahanite karathira riu ni karambia takarahana tage gucoka akaicado na hiro kadi ndune muthenya ucio magithaka na andu megwitwo Arsenal ni dia Arsenal ya Leeds matiagire kadi very nice riu hau Palma ni athakaga Palma rajirire guthaka ndio nitaingiririe ndio mubira citaingiririe riu no kodu marakigwati horo wa muthaki ti Palma na thaki ange bado aria kocha marauga ni amaigire nja riu marauga no ikorwo ni akocirio guo na nima ugikorwo ni urathaka ngucanio ingi ni ukorwo na challenges ta Arsenal challenge ire kuhetukira tu ni gukorwo ati mena ngucanio nyingi marathaka no riu kwina timu itarathaka EPL ndirathaka UEFA ndirathaka Europa na EPL no ira haya rocio Saturday Niturore ngucanio icio Arsenal igathie Aston Villa igathie Villa Park thaa 9 na mena kihiri kia thaki mena guraro defender maothe ruta magieta Mosquera mundu gwetwo Gabriel na Saliba ni na mundu gwetwo Declan Rice kena koridwo kirutwo ngucanio ya ino marathakire na ya weekday Arsenal marathakaga ino marahotire marathakaga na riri na Brentford akogwo Arteta ni arateta aya ukorwo ni arauga kia ukorwo gigitumi no gucia no mind games ya mundu gwitwa Arteta arauga ya ikorwo gitumi ya ukorwo we akenyihanyihia chances kuota ligi athini wa kimera giki no all said and done mena injuries level fulani igiota ukorwo iki affect result ciao cia weekend ino so Aston Villa kichwa nani ama Aston Villa kichwa wewe mimi naweza taka draw haya AFC Bournemouth versus Chelsea Chelsea no ginya metetere no we mushi yedra he Bournemouth kwao Bournemouth me kwao ni sawa haya Everton Nottingham Forest Everton kuma matuhura 1-0 thutha uyu matire marathaka ngucanio ingi so no tumanengere Man City Sunderland tough one tough Sunderland the hand area tuoi Sunderland ira tuoi no Man City mucie no kuri oguo ri Man City kichwa haya Newcastle Burnley yani Newcastle ikwao Newcastle mucie haya Tottenham Brentford sini timu igere cia London tough one it can go either way I see a draw haya Leeds United Liverpool after umenya marago thire Chelsea na wao mara draw na West Ham yasa ma draw ira na riri na Sunderland 1-1 na wale mara kada ndo megwitwo Chelsea ni menegeri Liverpool ganegera Liverpool teneroshine tene haya no medire gote Brighton West Ham Brighton na chance iko kwa jamushi Fulham Crystal Palace this is a big one Fulham ndio emotion Fulham na Crystal Palace menye cia Ngeretha cia London yani but then no the GG no the draw kana Fulham makoro make inukia points gana maigi na gufungana haya adoge maraji guthakaga mareika Manchester United igathie marathaka mareika Monday Night Football magathaka na timu igwetwo Wolves Manchester United uzire raho tamufiro no neke tu he dogu negre point ithatu ni dogu ario kou Man U ni timu yakwa no
wewe ndungĩkorwo na imani ndogo gwo nĩtũkũingata imani ndogo acha imani ndogo mani wĩna thĩna tikahenanie mani wĩna thĩna aiko ndĩrathaka ngucanio icio igĩrĩ ina chance ya gũconcentrate na Premier League no na makire na injury yao SS kona kunya racokirira na nginya mĩbira ndarona ndogu nĩ mama tũrĩthira marathira mama nĩ kũingata mwarĩ wa nyina njoithire kĩanjire gũtũingata tumwĩre atĩrĩrĩ kwĩna draw ya World Cup ya 2026 FIFA World Cup 2026 irekĩka mũthenya wa ũmũthĩ gĩkombe nĩ gĩkinyĩte kũrĩa mũciĩ wa Washington DC zurura hapa na pale kana representation ya ira ciothe cirakinyita kana timu mabũrũri marĩa marakinyita itemi thĩinĩ wa World Cup othe makĩrĩ mwena wa Washington ko witness uhoro wa draw ya FIFA 2026 na ukĩrĩ mogarũrũku maingĩ marerwo megũka makĩrĩ ma technology in terms of ndego nginya marefa ni rero gakona na referee center na assistant referees othe marĩ na kamera ciao embodied koguo kwĩna mogarũrũku maingĩ megũka in terms of technology thĩinĩ wa FIFA 2026 na maũndũ mangĩ maingĩ mũndũ angĩhota kũingĩra nginya nenda-inĩ gũthoma na kuona na gũconfirm na oro mweri ũyũ twĩna AFCON 2025 Morocco ĩrĩa mbere tariki 21 ni weekend ĩrĩa ĩngĩ weekend ĩrĩa ĩngĩ twarĩkia na Jamhuri na rĩu andũ megwĩtwo Abeumo megũcoka andũ mũgwĩtwo Mohamed Salah na mũndũ gwĩtwo Hakimi they'll come back by tariki 15 nĩguo mabataire gũkorwo macokete gũtungatĩra timu ciao cia mũciĩ kũringana na FIFA na wĩguthanĩria wao na andũ megwĩtwo CAF na nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ timu nyendete igĩrĩ cia Africa ya second pot Morocco na mũndũ gwĩtwo Senegal na rĩu Ghana na Kevadi tamaka maigĩtio gĩkundi pot ya mũicere na nginya bũrũri wĩtagwo Curacao na Haiti ugai horo mana they shall pull through nĩtũkwenda magathaka nao nĩ ngatho no hena mũndũ wori horo wa kĩharo gĩa kawaida nĩ ngũria waziri kawaida maugire megũgĩa karĩ nĩ ekũmacokeria kũrĩa mĩtambo-inĩ so rũciũ nĩ kwanduka twĩna General Show wa Fethi rũciũ nĩ freestyle ndigũciria tũgakorwo na mũgeni oro wothe tũkigire gũtiriha na kumũrĩka marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa mwaka wa 2025 kĩmathako timu citũ ciothe cia icagi-inĩ cikoretwo cigĩka harĩa we ũcinyitĩrĩire nginya kũ na nĩ gũtũraithania nacio na mbere mwaka ũkĩte kana nĩ ũkũmarekia nĩ ngatho nĩ hĩndĩ ciothe gũtũtegagĩra matũ na maitho gũtwĩrorera na gũtũtua ceceni ya kũmũheaga ũhoro wa ma akĩokio kinya nĩ maũndũ megiĩ mathako asante sana na niĩ mwĩroreri wothe wĩikaraga thĩ rũcinĩ tene akerorera mbĩtĩka iharo-inĩ nĩtũkwendete mũno na ndatũmirwo kuma mũciĩ ngĩrwo ngari cognize mũthuri wĩrutanagĩria mũno etagwo ithe wa ithaka Gana Njũgũna kũrĩa gĩcagi hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kaũndũ kanini ndarĩaga ona ha mawega kana maũru rĩu andũ maranjĩrire nĩ makenaga nĩ ũguo wĩkaga itha ithaka na mũndũ ũgwĩtwo Wairaĩ no ekire ndeto ĩno mũkonde ona kana kanini ũguo nĩ gũkanjĩrire etagwo Kũi na Kamau wa Wairaĩ muga nĩ makenaga mũno na nĩ meroragĩra mbĩtĩka iharo-inĩ thank you mũno Ngaruiya na asante sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka mũgũra wake mũgeni na weekend njega ndizo njoroge wa gĩthĩnji handũ-inĩ ha timu yothe ya Inoro rũcinĩ aga director of the day etagwo Lydia wa nyina Njoithi nĩwe tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ na ndethe tuma nao acio ngethe kuru yothe ya rũcinĩ twakwendera mũthenya mwega kĩrĩa kĩracokereria nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ good morning